Dale,
Ikaino kanara kegalo noka Edole tinganga edole inya Itune kaiwe wa mwena wakwa Komare amode kuturane Ina nye kuturane wa mwena wakuga Ose ina jibona la puli Kaigi tindwa tuire mwale Aye wakiwa ya kunyina ena rewa Ikaino kanare kegalo noka Edole tinganga edole inya
ngoro-inĩ yaku gũcoka kwa Mwathani bũre biũ. Wĩrire ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie thĩinĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Matetekangia arĩa matetekangia maitho mwaki-inĩ, muoyo nĩ muoyo kĩũngano-inĩ kĩa gatũ gatũũra kuo. Wĩrire ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie thĩinĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Nĩwanyonire ĩkĩruta wĩra mũingĩ ũkona muoyo ĩkĩruta wĩra mũingĩ wa kũhonania na kĩrĩrio kĩa ngaro agatherania. Wĩrire ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie tondũ aremi wanyu thĩinĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ũthamaki wa igũrũ ndũkuhĩrĩirie thĩinĩ mĩrango ya igũrũ nĩmĩhinge. Ĩno nĩ keca ya Kameme, gũkũ nĩ gwa Kameme keca. Ĩĩ niĩ Mwathani wanyu ũrĩa mũtetĩkagia arĩa matetetĩkagia maitho mwaki-inĩ, arĩa metĩkagia muoyo nĩ muoyo
Jamadani, Kero Anama, Jamelo, Makero, Matangi Hotega, Yedavia, Nivaro, Ikana, Neveidaro, Ikana, Neveidaro, Ikono de Boto Mariama. Joyce Waithaka tugira ekondo ratwona mwena wa Signet uthie thini Oscan TV yaku Oscan TV yaku rigi Wascan gutwona handu haretwo Pang na hau ni gutwona wega na ndiri hari na 74 ini ugutwona wega uguo tikuga ati Signet mwena uyo ati nike tutiri mwena uyo ungi uguo Pan Muskani hau ni mugutwona wega muno. Susan Iburu asante sana, Margaret Gairo kurathima, Simon Gairo kurathima, Eunice Wajiko ona mundu gwitwo kuria wa Godi na riu ko kuria matangira njira ku guothe no Kameme TV muthiki wa ruriri Gairo murathima na mwike maundu mega ona makirathimo ona na metri thagumia ya kurikiriria ndirona Reverend Elizabeth haririirie muno Elizabeth nake araka na mwaki oraima maburu orero hau oraima maburu no wega gukuririkania ithaa riri arara salama ria kurikia 300 cie haha cia mundu umwe ndigitie 300 cia mundu umwe na ngatigia ngiri cigana andu 10 o mundu 20 ugu ni kuga ati ithaa riri ria mwisho kuri na mbeca nguheana na mbeca ici nguhe mundu ria wikarite hau nyumba wina ciringi 99 thini wa thimu-ini yake andu mere paybill number ya 507090 utume paybill number ya 507090 account ya gwitia wandike kei nigetha ndagika ici tigarite ithaa riri ni kirire riri yarara salama ri turaigwa ithagumia andu ame kuri America andu ame guku Kenya andu ame kuru na kundu county yothe ratwirorera
gacokia ngatho muno tondu aria maragitwirorera na aria maratwira kuma miena na miena ngero marathima na meke maundu mega ona makirathimo. Ngakena muno kuona message nyingi muno na aria marathi na mbere na kundumira message o mundu kuma kuru na kundu angi makanjira Martin wa Janet ithare ithagumia nirio twetereire muno no wega kuririkania oro rigi ndakwira ati ndina ciringi 300 ithare ria muico ndina ciringi 300 pepi namba yo thini wa screen ni yaku na pepi na ndina bonus ya Agri 2020 kuri andu 10 riu we thimu-ini na hindi waingira kana we TV na hindi waingira baby number ni 50 1790 account ni K utume maita maigi ni nani Martin wa Janet ukona Reverend Elizabeth akirikiria ithagumia aria kurikia tabarira ino ndirona tutigitie ndagika 30 nigetha cie hande haria thaa 7 na ni njuye ni wikana ka notebook ni tondu nake uyu araima wa buru. Karibu sana Reverend Elizabeth. Thank you, Mr. Martin. Ni woka. Ni dakinya. Kawaina mirira. Dina mirire. Karibu sana. Thank you muno. Ndukimageithia na ithare ni ria utuko twendaga mundu ura he uhoro. Witagwo Ake nĩ ndageithia wa mbere ndamba kũgeithia kanitha wa Passion for Christ me kanitha-inĩ kũrĩa Naikuru harĩa Kĩratina na nĩ njũĩ nĩ manyĩndoreire na kanitha citũ ciothe cia Passion for Christ nĩ njũĩ nĩ manyĩndoreire kũrĩa guothe marũma Mombatha na kũrĩa kũngĩ guothe na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo haha. Wa kerĩ nĩ ndageithia cousin ciakwa ciĩgĩthi cia njĩra ndikaume haha itamageithĩtie koguo mũgeithĩke wa Irimũ akina Jogu na the others other mugeithike thiini wa ritwa ria Jesu. Wow. Ni woka. Ni ndakinya Martin. Na ni njui no urehaririria uhoro wa mweri 18. Ni ndirehaririria muno. Ni mweri 18. Ni wena. Ni wena. Niguo wina ki? Niguo ndina kihinguro gia kigongona. Yes. Ni ha. Ni haria 44. Yes. 44 haria bypass. Hau niho ndiroka. Karibu sana. Riu ithari togora Salama na ni njui wina kiugo kia Salama nigetha andu a maigwe hari na undu na hari mundu arikiriria na he undu egutura ririkanaga. Karibu sana. Asante. Yes. Ndoka mwathani ahaririirie na ndoka kwaria uhoro wa mwaki mwiroreri witu wa Kameme TV. Mwaki. Ndoka kwaria uhoro wa mwaki na no mwaki uria oi hatire mwaki ungi mugeni niguo cio ndoka kwaria uhoro wa rugaga naguo. Uyu turugaga naguo niguo ndoka kwaria uhoro waguo. Wina uhoro. Ndĩrenda kwaria uhoro wa ibuku ria First Peter inya kamuhari gake nĩ ga 12. Ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro na ndĩrenda kwaria uhoro wa ciugo icio aririe. Augire atĩrĩrĩ, endwa akwa tigai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo tarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. Twagucokeria ngatho Ngai tondu wa kiugo kiu kirathime thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Ndenda kwaria uhoro wa mihano ya mwaki 5 peke yake. Na mwaki wa mbere ndenda kwaria uhoro wa dhahabu. Tondu dhahabu icinagwo na mwaki nigetha yumire mundu agithondeka dhahabu athondekaga dhahabu nginya hindi iria arihota kuona ni ya China uria arenda ihane. Dhahabu ni kindu gia bata muno, ni kindu kia goro. Ono ngiona mundu na mugathe wa dhahabu ni wonaga mundu ucio ni wa goro, ni mundu wa bata muno. No ono korwo ni wa goro guo kana ni wa bata kiwango kiu ri ugeragira mwaki-ini nigetha utwike kindu kia goro. Mugathe ucio no utangigera mwaki-ini ndungituika kindu gia bata. Kwi mwaki uragera hwaini wa umuthi wi thiini wa mwaki fulani, na nikio Petro arauga endwa akwa tigai kugega ni undu wa magerio maria muragerio namo tari undu mugeni urathie na mbere gatagati-ini kanyu. Ti undu mugeni, gutire undu mugeni urekika thiini wa mwaki-ini ucio wi thiini waguo, tondu nenguona mundu wi mwaki-ini muritu muno. Mwaki aroria Ngai amumeneire ki na akenda andu aria angi. Ndoka gukwira Ngai ndaguthuire, no kiria Ngai ekite arenda aguikitie mwaki-ini ucio kana guikitio mwaki-ini ucio nigetha umire wi kindu kiria Ngai abatarite we utwike thiini wa muturire waku. Dhahabu
nego cinwe cinagwo nigetha tweke kindu kiega koguo onawe uraheo muthi nigetha waumira murima uria ungi umira we no hotani koguo tiga kwenyarara ona tiga kwehuthia ona tiga kuona ati Ngai ni akuhuthirite thahabu ikoragwo na giko no ekiumira yumiraga itheru no kuonekane we mundu utare na mibango na mundu utare na order no thutha wa maundu maya mothe nego kuonekana we mundu wa mubango nego kumenyekana we mundu we na kindu twetaga order thiini wa ritwa ria Jesu undu wa kere ngwenda gukwira ni atiriri maundu macio uragerera ri thiini wa family yaku ri thiini wa kigongona kiu na kio ri thiini wa ciana icio ciarite ri no kumira na kwina hotani gutiri undu ungi ona gutiri riboti ingi ng'eni iguka hariwe yuge ati nduriumira kumira ni uraumira thiini wa ritwa ria Jesu undu wa kere ndenda kwari uhoro wa ngari ne tuonaga ejaga muno etengerete farafara Mr. Martin na riria ngari etengerete ungimerugamia umehingure radiator niho ungimenya uhoro uri ohana tondu ni kucinwo ungicinwo koguo ni kuga ngari yo itengera riria etengerete nario ri etengerete itengera riu ni undu wa mwaki kuga kwi mwaki thiini wa ngari iyo oguo ngihitio hingure radiator ri no kuhia ungihia no ngari yo ni gukinyagia thiini wa destination yaku ndiwe hau nguga atia na Gikuyu no njitekeria njuge na Githungu kiu ni gugukinyia thiini wa destination yaku onokorwo ina mwaki uria uratuma mae macio mahiuhe na mae macio matheruke ni kuri maundu magutindikite muno no uhoro wa mane maragukua magukinyie thiini wa destination yaku makorogie thiini wa maundu maria ndera na mbare cianyu ciagereire magukinyie maundu-ini maria we utangiciria nigukugia na kiama gia kugegania nigukugia na kiama ta kiria giekekire hindi ya Sauro hindi ria Anania erio ati Sauro riu arenda kuhoerwo ona Ngai ni areketie kumuonia ati ni kuri mundu retwo Anania munabii uroka kumuhoera na ke Anania kirega thiini wa mwaki ucio we thiini waguo ni kuragia na gukuo no twarwo destination ine yaku na marigo atiriri igwathi atia ikwahana atia ni tondu Ngai ucio uguhotete gusustain kana gukumenyerera thiini wa mwaki ucio noyo gugukua na gukinyanirie thiini wa ritwa ria Jesu mwaki uyu ri ugukuruta thiini wa kuhotwo ukurehe thiini wa kuhotana thiini wa ritwa ria Jesu undu wa gatatu ndirenda kwari uhoro wa irio citu iria turiaga gikorwo ni githeri kana ni cabaci igeragira mwaki-ini gutire ngima iri yarugwo itari mwaki-ini onokorwo ni yakwa president irugagwo na mwaki ikahia kario onokorwo ni nyama kila kitu gitagwo irio kirugagwo na mwaki ndirenda gukwira atiriri ni kuri maundu urona thiini wa muturire waku ukarigwo nginya kaundu ta gaka Ngai ndungihota kunjehereria Ngai ti kuremwo aremetwo ona Ngai ti gukomena akumenete ahorerete oro uguo nigetha uhie umire wikiria arenda uhie umire wikio ithwe tutingimenya ona tutingigia na understanding ya kuhota ku understand niki kirathie na mbere process iria we thiini wayo ithwe tutioi ona tutingimenya ithwe no tukuhuthirie ithwe no tukunyararire ithwe no tukuonire we tuhu no hindi iria waigirirwo metha-ini ni tukamenya atiriri ati ni kurugwo urarugagwo na hindi iria urarugagwo uraumagira we cabaci uraumagira we pirau uraumagira we nguku renda kuga uraumagira we kindu kiega hindi iyo ni tugagwetha hindi iyo ni tugagukuhiriria no ihinda riri we rikori tutigugukurana tutigukumenya gitikire gutukiririria uria tugukuite ona uria tukuonete tondu ni kuma urauma ni guteng'urwo urateng'urwo kuma riko wigirirwo metha-ini maruo na mathina uriganirwo muturire-ini waku thiini wa ritwa ria Jesu tiga kumaka
tiga kugega Weriko. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ wa kana ndĩrenda kwaria ũhoro wa bathi. Bathi nĩ njega mũno, no ndĩngĩtuĩka njega ĩtangĩkĩrwo mwaki-inĩ nĩgetha ĩnyorokie nguo. Ingĩũka Mr. Martin gũkũ ndĩna nguo ĩkũnjanĩte, no wone ndĩna thĩna, no nĩgetha nguo yaku ĩkorwo ĩ njega kana ĩyo wĩkĩrĩte ĩkorwo ĩ njega, no nginya ĩingĩre mwaki-inĩ nĩgetha ĩnyorokie nguo. Kwĩ maũndũ Ngai arenda gũkwĩhokera thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, kwĩ maũndũ Ngai arenda gũkwĩhokera thĩinĩ wa bũrũri wanyu, either nĩ wa Kenya kana nĩ nja ya Kenya. Kwĩ maũndũ Ngai arenda gũkwĩhokera thĩinĩ wa acio makũrigicĩirie, no ndangĩkwĩhokera wega atarĩ aragũikĩra mwaki-inĩ, akũharũkia mwaki-inĩ nĩgetha ũhote gũkinyanĩra harĩa arenda, nĩgetha akwĩhokere na kuma hau maũndũ mothe ũrĩkaga in order. Macenjie. Mr. Martin, Mwaki. mwaki Twe mwaki-inĩ. ndĩraria ũhoro wa mwaki, Tũthikĩrĩirie mũno. ũhoro wa bathi. Atia. Ĩyo nĩyo ndĩraria ũhoro wayo. Bathi rĩ ndĩngĩnyorokia nguo itarĩ na mwaki, no nginya ĩkorwo na mwaki. Ndũngĩhota kwĩra mũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũtũraga muoyo until Nebukadnezar alipoenda hĩndĩ ĩrĩa athire mũtitũ, hau nĩho aumĩrire oete moko akiugaga nĩ kũrĩ Ngai. Nebukadnezar ũthamaki-inĩ ndoĩ nĩ kũrĩ Ngai, ehũraga gĩthũri nĩwe, no rĩrĩa aikirio mwaki-inĩ akĩrĩa nyeki mĩaka 7 nĩ amenyire nĩ kũrĩ Ngai. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ atumia ndigwa metereirio mahe hinya, kũrĩ ciana cikwĩrĩirwo nĩ aciari, no nginya wĩingĩre mwaki-inĩ, na no kũhoteke nĩ mwaki-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo thaa ici. Koguo Ngai ndakũnyararĩte, ona ndarĩ arakũhũgũrĩra ũthiũ, ona ndarĩ aragũtirika, ona ndarĩ aragũtiga. Mwaki-inĩ ũcio rĩ nĩ wa kũrehe ũgoci thĩinĩ wa rũciũ rwaku. Ũndũ wa gatano na nĩguo wa mũico, ndenda kwaria ũhoro wa kahiũ. Kahiũ gatinangagia nyama, kahiũ gagatinangia nyeni, nyeni iria tũrĩaga, itũngũrũ iria tũtũmagĩra kahiũ, no kahiũ gaka rĩ gatingĩtinangia kaumĩte nduka. Kahiũ gaka no nginya kanorwo, na kanorwo wega, na gĩkanorwo rĩ kaumaga thandĩ kana wanona mũnori wa kahiũ. Mr. Martin, no nginya thandĩ ciume kahiũ-inĩ kau, no nginya thandĩ ciume, kanorwo, no nginya mwaki ume, ona gekero na gekagoro atĩa, ona okorwo nĩ ga State House no nginya kariuma mwaki. Na karĩkia ũguo rĩ mũndũ wothe nĩ agetigagĩra, mũndũ wothe ndanyitaga kahiũ ro ũguo, anyitaga kahiũ kau akamenyereire, gatinangagia indo wega, ona gagaciga in order. Ndĩrenda kuga atĩa, no kũhoteke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthuguo ũrathuguo, nĩgetha rĩrĩ maũndũ marĩa Ngai arenda gũkwĩhokera rĩ matikanage gũikara in order. Ndĩrenda ũkĩrie ngoro yaku, ndĩrenda ũkĩrie meciria maku, ndĩrenda ũkĩrie mũtũrĩre waku. Hau ũrĩ tiho mũico, ũguo noguo ndoka kuga, ũrĩa ndokĩte kuga atĩ Ngai akũigĩte hau mwaki-inĩ ũcio, nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa gakwĩhokera rĩ gĩgakorwo in order, gĩtigakorwo gĩtarĩ in order. We mũtumia ũnyĩndoreire, tarahũra ngoro yaku, ndũtige kũrĩra, ndũtige kũrwo nĩ hinya, ndũtige kũremwo nĩ kũhoya, ndũtige kwĩita, ndũtige gũtiga kĩhiko gĩtakĩrĩ na thĩna, ndũtige kũruma ciana itakĩrĩ na thĩna. Akĩrĩ kũnorwo ũranorwo, we mwaki-inĩ ũkĩnorwo, na thandĩ no nginya ume, na ciarĩkia kuma ũkũnyoroka wega, maũndũ mothe ũrĩkaga in order, nĩwe ũgũtuĩka mwarimũ wa arĩa angĩ. Rĩu Ngai ndakũnyararĩte, ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ndarehe hwainĩ wa ũmũthĩ. Tiga kwĩmena, tiga kwĩmena, tiga kwĩira, tiga kwĩira. Maruo marĩa ũragerera nĩ mwaki, nĩ mwaki. Atĩ ona ngĩmerera rũgo State House ratũmĩra mwaki, ĩrahũthĩka mwaki-inĩ, itho gwĩtwo ngasi kana gwĩtwo thitobu kana nĩ thitima, kana gwĩtwo thitima, nĩ mwaki, no nĩ mwaki.
mwaki wothe ũragerera Ai. nĩ mwaki. Hai. Ona okorwo nĩ mwaki ũhana atĩa nĩ mwaki. Nĩ mwaki. Hatirĩ shortcut. Nĩ thitobu nĩ mwaki. Aha. Nĩ gasi nĩ mwaki. Nĩ thitima nĩ kĩ nĩ mwaki. No ũrĩruga ngima ũigĩrĩre metha-inĩ. Oh my. Hallelujah. Mũico wa kũgerera mwaki-inĩ. Nĩ kũrĩ na kumĩra na ũhotani. Ai. Andũ nĩo marĩgwethaga. Matini ũtagereire mwaki-inĩ. Ndũngĩethwo. Andũ matirĩ gwethaga. Nĩwe ũrĩ methaga. Aha. Angĩkorwo nĩwe wethaga andũ nĩ tondũ ndũrĩ ũrarĩkia kumĩra. Ndũrĩ na ũira. Ndũrĩ na ũira wa kũheana. No rĩrĩa ũriumĩra nĩo marĩkũragia kũrĩ ũrĩ. Cai citahana ũrĩtagĩrwo. Ranji citahana ũrĩtagĩrwo. Tondũ nĩwarĩkia kuma mwaki-inĩ. Tondũ nĩwarĩkia kũnorwo. Tondũ nĩwarĩkia gwĩkĩrwo thitima-inĩ. Rĩu ũriumaga o thandĩ. Haya. Ũriumaga o thandĩ. Marĩendaga gwĩtanio nawe. Marĩũragia atĩrĩrĩ. Ĩmauga nĩ mũĩng'ania. O mũndũ wothe arĩũragia Martin wa Janet rĩ. Nĩ ndĩmũĩ nginya atakũĩ. Ariugaga nĩ akũĩ. Nginya mũtarĩ mwarĩanĩra. Ariugaga nĩ mwanarĩanĩra. Tondũ ũrĩa Ngai akuoete. Agakũiga handũ igũrũ. Daudi hĩndĩ ĩmwe nĩ ahoire. Na ihoya rĩrĩa Daudi ahoire Ngai nyambararia. Ũnjige handũ igũrũ. Nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai we wa mwena wakwa. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ mbara-inĩ. Ndendire thũ ciake ininwo. Ona ndacirumire. Augire Ngai njoya nyambararia. Nĩgetha rĩrĩ Ngai mainamũkane marĩonaga atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ woyaga mũndũ akamũtua kĩndũ. Mwĩroreri witũ wa Kameme TV, Ngai nĩ arakuoya. Ngai nĩ aragũtua kĩndũ kũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Ngai nĩ aragũtua mũndũ kũrĩa gũtarĩ ũtatuagwo mũndũ. Kũrĩa ũtonagwo ta wĩ kĩene. Nona saruni. Saruni Mr. Martin rĩ. Tuthiaga saruni ithuĩ atumia. Gũthiĩ gũthondekwo. Gũthiĩ gũthondekwo. Mũikagio mwaki-inĩ. No ũhoro wa ma nĩgetha tũthakare. Nĩgetha hane ũguo hana. Mũikagio mwaki-inĩ. No nginya ndeikio mwaki-inĩ. No nginya ndeikio kĩnyũngũ. No nginya ndecinwo na blow dry. Okorwo wĩ mũndũrũme ũthiĩ ũkenjwo na thitima. Okorwo wĩ mũndũrũme wenjagwo na thitima. Mwaki no nginya ũrĩtũmĩka. Nĩgetha wagĩre. Nĩgetha wagĩre. Rĩu ũrenda kũrĩra mwaki ũcio nĩkĩ? Atĩ aca pastor reke ngwĩre. Ta ndauma haha nĩ mahũragĩra thimũ nyingĩ mũno. Pastor reke ngwĩre nĩ ũkĩhunjirie wega ĩ. No rĩu pastor rĩ. Haha hathiaga atĩa? Rĩu pastor rĩ. Tondũ nĩ wauga ũguo rĩ. Na mũthuri ũyũ nĩ andegire rĩ. Na irio ciakwa ndarĩaga rĩ. Wakiuga ũguo wauga atĩa? Ndauga atĩrĩrĩ. Endelea kũmũrugĩra. Endelea kũmũigĩrĩra metha-inĩ. Endelea gũkirĩrĩria. Arĩa magũkirĩrĩria nginya mũico. Acio nĩ wahotani. Mandĩko makauga agiginyani megwatagĩra kĩhinya. Tiga gũkua ngoro. As far as ndũrĩ ũroerwo ithanwa. Endelea kũgiginyana. Tondũ nĩ mwaki-inĩ ũrĩ. Na nĩ ũraumĩra. Mwaki. Rĩu tuge atĩa? Twĩ mwaki-inĩ. Rĩu tuge atĩa ii? No tũkumĩra mwaki-inĩ. No tũkumĩra mwaki-inĩ. Na mwaki ũrĩa andũ magereire nĩ mwaki wĩna ruo. Yes. Tondũ kwĩ mũndũ wĩharĩra iga Reverend Elizabeth nĩ ũrarĩria. Wero ũtige kũmaka. Mwaki ũcio ũragerera nĩ ũkumĩra. Oh yes. No nginya ũrĩtũngana na mwaki. Very true. Wenda gũtorania. No mwaka mwaki. No nginya ũrĩgera harĩa mwaki-inĩ. Ona ũthiome. Ona rekererie kaũndũ kanini tondũ nĩ ũtukũ. Nĩgetha ũtuĩke mũndũrũme. No nginya ũrĩgera harĩa hageragwo. No nginya. Rĩu we tiga kũrĩra. Tiga kũra. Yes. Na ruo rũrĩa rũragerera. Yes. Nĩgetha ũkinyanĩre. Ona wora ũthiĩ kũrĩa ũrĩtengerio nĩ arũme makwĩra we ũka. No ũrĩtengerio. Coka na makũnyitanĩre. Ũhĩtũkĩrio hau. Yes. Ũgambio hua. Wĩigue ruo. Ũtukũ nĩ ũtukũ. Hallelujah. Na o ũrĩa kĩndũ gĩkĩ kĩa bata no gũkĩgeragĩrio nĩ mwaki mũingĩ. Amen. Atĩa? Tondũ thahabu nĩyo ya bata mũno. Na no gũgeragio nĩ mwaki mũingĩ. Ĩcinagwo na ĩgacokio mwaki-inĩ. Thahabu. Ndakwĩra ũguo.
na no nginya egererio mwaki-inĩ na no nginya egererio ona mwaki-inĩ. ĩnjega atĩa Hallelujah. atĩ mũgathĩ ũcio wĩ mũthaka atĩa atĩ thayo ĩno ĩthaka atĩa ona ya thahabu ĩgererio mwaki-inĩ Nĩguo. Mũingĩ. ĩgacoka ĩgetwo thahabu nguo ĩno nĩgetha ĩnyorokio Ĩgereire Igũrũ rĩa bathi. nĩ waria ruo rũrĩa tũragerera nĩ mwaki Nĩ mwaki. na no nginya tũũgerere No nginya wĩtĩkĩre. Ndiũĩ kana no igue mũtumia wĩ haha mwanake wĩ haha nĩ waigua mũthuri wĩ haha nĩ waigua ona mũirĩtu ũgũkuĩte ngoro agakoiga niĩ ndirĩ hĩndĩ ngenda gwĩtanio na mũndũ Ngima kũigĩrĩrwo metha-inĩ. aha Ĩhĩtũkĩirwo mwaki-inĩ. mũtumia wera ũthiĩ na mbere na kũigĩrĩra ngima metha-inĩ No menye no nginya ĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ. ona okorwo ũramĩigĩrĩra ũmũthĩ ĩkaga kũrĩo rũciũ ningĩ ĩkaga kũrĩo Thiĩ na mbere. thiĩ na mbere Nginya mũico. nginya mũico thengi mũtumici Amen. Ngai rokũrathima na ithagumia rĩu rĩega Amen. rĩa kĩrathimo Amen. rĩu nĩ ngwendaga ũmahoere acio magereire mwaki-inĩ na magera mwaki-inĩ magakua ngoro mũno ironda nĩ nyingĩ mũno menacio haha ngoro-inĩ hena mũndũ gũkũhũrĩra thimũ akwĩre niĩ Reverend nĩ ni warĩria niĩ Reverend nĩ ni wateithia Reverend nĩ ni wateithia maũndũ marĩa maima ngoro-inĩ yakwa na tondũ rĩu maithagumia nĩ akũrĩkia tabarĩra na nĩ njũĩ rĩu nĩ kumagara tũraimagara kiugo kĩu nĩ gĩgũtũra kĩririkanĩtwo atĩ mwaki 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 Ndũtũragwo. mwaki ndũtũragwo mũno nĩ ũrĩ ruo Nĩguo. No nĩ umagĩrwo. no nĩ umagĩrwo Korwo gĩtheri no kĩarie. no kĩmenye No kĩtwĩre ruo rwake iguaga. gĩtheri Korwo cabaci no yarie. Ona ũngĩona ũrĩa ĩgambaga. no wĩcirie atĩ nĩ gugira Korwo no yarie. No ĩtwĩre ruo rũrĩa iguaga. nĩgetha ĩtwo cabaci No yumĩraga. Kila mũndũ wothe akoria kaini itaramba kũneo. ĩkoraria Nĩ ũrĩa ĩthaka. indathi rĩkanogona Rĩgathakara. kanyama gagagĩra Nĩ ũndũ wa mwaki. Nĩ ũndũ wa mwaki. Nĩ mwaki. na kahana ũguo ndũngĩgaikia kanua Ndũngĩrĩa. nĩ Hallelujah. mwathani arokũgocwo Amen. thank you Ngai akũrathime Amen. rĩu namba ya thimũ na mũndũ ũgwĩtwo James Kamanja nĩ akena mũno powerful message ekũrĩa Britain nĩ akena mũno mwena wa America Amen. hena mũndũ wĩtagwo Moses Muthui nĩ akena mũno Anita Breke nĩ akena mũno Kĩrĩma Nyambura nĩ akena mũno ndĩramwona akiuga o haleluya haleluya message nĩ ciaingĩha mũno thĩinĩ wa kũrĩa Kameme TV Kenya page ya Martin Wanja HIC na ingĩ nĩ mũno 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 na Master Wisdom no gũkena arakena na akaiga powerful message na andũ aingĩ magũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kiugo kĩna hinya ona Tony MC nĩ agũcokeria ngatho na ingĩ na ingĩ na ingĩ na ingĩ he namba cia thimũ nĩgetha ũcoke ũtũhoere Namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 336 712 0798 336 712 mĩcokere rĩngĩ wega tondũ producer nĩ njũĩ nĩwe gwethanaga nawe akũrehe screen-inĩ ta mĩcokere 0798 336 712 wow Amen. kũcia nĩ wamiuga wega Nĩndamiuga wega biũ. haya rĩu ngwenda ũtũhoere Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaneana mũtumia ũyũ moko-inĩ maku mũthuri mwanake na mũirĩtu metha-inĩ wa mwaki ona araigua nĩ kaba gũkua araigua gũtũra tibathi yake nĩonete nĩ kũrĩ arĩa mabatie gũtũra no tiwe no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndagarũra metha ĩno Ngai ndatangatha nĩ ũkũmũhe neema ya gũtoria na kũhota kumĩra thĩinĩ wa mwaki ũyũ nĩ tondũ wa twĩra mwaki no nginya tũrĩgera na tumĩre tũrĩ kĩrĩa Ngai ũbangĩte ndagĩtĩria andũ aku hinya ndeteria andũ aku ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho amen thiĩ wega tũkũnene hĩndĩ ĩngĩ asante sana etagwo Reverend Elizabeth tuma nake na nĩ wakĩigua ndarĩ na itherũ na kwaria cia Ngai asante sana Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu nĩ kumagara ndenda gwethana na mũhotani wa ciringi 300 wa mũico wa ciringi 300 wa mũico nĩgetha tũhane ũguo tũnene mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Sunday baby number yuma 50 70 90 baby number yuma 50
70 90 baby number yuma 50 70 90 aikora muhotani ucio hamwe na ithuĩ aikora hamwe na ithuĩ twikirie na haha aretwo Rosemary Wangui niwe warikia kwamukira mbeca icio 300 Rosemary Wangui aikora inine jikirie na haha turikie nake maundu makoro mari mega. Rosemary, hello. We mwega Rose witu? Ndi mwega biũ. Riu we mwena uriku my sister? Ndi haha Gĩtarũ. O haha Nairobi? Hau gĩthiĩ Gĩkũyũ. Ngai arokũrathima. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩra-inĩ ĩno ya kĩgoco tondũ niĩ njĩtagwo Martin wa Janet ndaici ndĩrakũhũrĩra thimũ. Ngai Martin. Nĩngũthiĩte gwa 50 70 90. Wekĩra 99 nĩ maita matatũ. Wekĩra maita matatũ? Ndauga njikare njetereire. Rĩu Rosemary Wangui rĩ, kompyuta yatwĩra we nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa 300. Kende na mũnyaka atĩa? Wĩ mũrathime. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Gũkũ gwitũ rĩ, nyendagia mabuku maya ma second. Mabuku maya ma second hand. Yani rĩu ingĩmĩta nĩtaka bookshop no rĩu nĩ marĩa matarĩ merũ. Ma second. Nĩguo. Ngai ndagĩkũrathime. Nawe akũrathime. Nĩo tũremũririkane. Gũtũra ndemũririkane nawe ũririkane ũngĩririkanwo. Na mbeca icio twakũhe na ngoro theru. Hai nĩndakena nĩguongerera wĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Asante sana we wako hamwe na ithuĩ kumare twambia tabarĩra ĩno nginya tũrĩkĩrĩrie Tito wa Bethi. Yes. Ngai witũ angĩenda atonithanie rĩngĩ o mũthenya wa Sunday. Akĩrĩguo. Nĩ njũĩ no maririkane tondũ wa mũndũ wĩ thaa ici mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Ũhoro wa mweri 26. Na ithano. Na ithano. Mweri 25. Mweri wa ĩtatũ. Okay. Nĩguo ndĩ na igongona rĩakwa rĩa kwamũrwo kũrĩa Kĩbereke. Na Kĩbereke thĩinĩ wa Kandara ĩ Mũrang'a. Tugakorwo kuo mũthenya wa Saturday ya mweri 25. Nĩ Saturday? Saturday ya 25. Mweri wa ĩtatũ. Ndĩrona karĩ Sunday. Aca nĩ Saturday. Nĩ tondũ wa ũkĩrora macira himatũ. Wĩtĩte Njege? Njege nĩ ũĩ. Njege nĩ ũmĩũĩ ĩrĩa ya Nyandarua. Nĩkometie mĩguĩ biũ nĩ ĩgoka. Njege rĩu mũinaga rwega mũno. Nungu. Njege nungu. Nĩyo yamenyete gũcora mũno. Ĩgĩcora mũndũ ena hĩa. Nĩ ũmwĩtĩte? Ndĩmwĩtĩte mũno na nĩ njũĩ nĩ agoka. Nake ũrĩa wĩho mathaa-inĩ ma ndĩmũhe namba yakwa nĩgetha ũngĩenda kũrũgama nani ũngĩenda kũnginyĩra nĩ tondũ wa mũthenya ũcio. Namba yakwa nĩ 0720 770 851. 0720 770 851. Onawe Ngai akũrathime nĩ tondũ nĩ ũkĩrutaga wĩra mwega. Thank you. Amen. Apostle. Yes, Martin. Rĩu nawe gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mekũheo mũcara nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ mwega. Niĩ ndĩho nĩ tondũ ndakenia Ngai na kũmũgoca ndĩ mũcara-inĩ. Wĩ mũcara-inĩ wĩ mbia-inĩ we? Nĩ ndĩ mbia-inĩ. Arĩa angĩ makĩrĩhwo. Ndĩ mũcara. No nginya wikio kĩndũ. Thank you. On behalf ya timu ĩno ĩtongoretio nĩ Mwangi wa keyboard. Asante sana bro wa bass. Mũndũ gwĩtwo Sam Key. Asante sana Sam Key. Mũndũ gwĩtwo Sami Wandarama. Thank you. On behalf ya leo tuma nao cameraman mũndũ gwĩtwo Daudi. Daudi mũndũ mũkuhĩ Daudi wa camera. Harĩa director gwĩtwo Karanja na my producer etagwo Jose. Na leo ngĩ othe mwĩnao hau kaitwara mũrathima na mwĩke maũndũ mega. Njege nungu ũmũthĩ atinda tũikarĩtie haha no gũtũhoyagĩra. Thank you Njege nungu no gũtũhoera andũ ana ikibia na kũguothe na Nyandarua. Na kũrĩa Potebo. Rĩu Njege no gũtũikarĩtie Ngai amũrathime. Thank you atungatĩri othe mwakorwo hamwe na ithuĩ inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ nginya thaa ici na arĩa mwoka mwatũnyitĩra kesha ĩno wega wa mwathani witũ ikare hamwe na inyuĩ. Tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya ciare thaa 9 tabarĩra ya kĩgoco Sunday. Niĩ na niĩ ngetwo Martin wa Janet. Shalom. Twende.
wakwa ni mweya wakona wanyona yendoka gothaitha ndinyitie ndukandwire na marakara iwamenya ndinye ndirumugurari nawe niwe wakumbanirie yediriganiwo warutire kibira munene niyo nyoneke yewonanirie wendani nama yemoro gwagekwa muthiguru yewendo tucingire hanake tiga ndinyie na njathike inangerie na kioko garuragie ngoro cio igucokerere nienda gwika wega ino mwiri ndukoragwo inya riri nirio ya ndawa ndukandwire na marakara iririkana tha ciaku nyingĩ